O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩ na amwe maiyũkĩtie nenda cia kĩrĩu kwĩyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Aya nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya arĩa mathomithĩtio ũrĩa mangĩthondeka mbeca magĩtũmĩra nenda cia kĩrĩu. Wangarĩ nĩatarĩirie atĩ ĩmwe ya mĩtambo ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ o mũthenya ta Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp ĩngĩhotithia mũndũ kwĩyonera ũboco. Nĩ wega ũguo tuoka na twathoma ũhoro wa online work tondũ nĩ gũtũ expose kũrĩ mabũrũri ma na nja, ũkarutĩra mũndũ wĩra wĩ mũciĩ. Joseph Ndung'u nĩ mũtaaramu wa nenda ici na nĩwe ũkoretwo agĩthomithia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Tuna aim ku empower youth waweze kupata opportunities kwa mtandaoni, waweze kufungua websites, wapate pesa kutoka kwa zile websites, wa list businesses online, kufanya watu kupata services virahisi pale kwa mtandao. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari Kĩhara nĩaugĩte mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ nĩmahotete gwĩthondekera mawĩra ũndũ ũrĩa ũramahotithia gũkorwo makĩyonera ũboco. Nĩ tũkwenda anake aitũ mamenye internet ti ya gũthiaga kũrora pornography na maũndũ marĩa mangĩ matangĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Geria mũno internet ĩkorwo nĩ ĩrĩa ĩragũteithia, reke ĩkoragwo nĩ kaũndũ ka innovation, kaũndũ karĩa kangĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kĩriainĩ Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.